tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ gĩthiĩ niĩ ndio ndathi gũtuĩka cagara ndathi gwa kambuni kambuni njĩrĩte niĩ ndĩ kirina ndĩthambagia bara kana ngathiĩ cukuru kaũndũ ta kau ũndũ ũcio niĩ ndaiguire wa nditũhĩra na ngĩanjia kuga njĩkĩrwo process ya gũcoka rĩu ndereba nĩ ahũrĩra na njĩra arĩ nja no niĩ nguo ngurutĩte tene na kabagi ndekĩra kĩratathi ndaiga harĩ guo gate-inĩ tarĩ takataka watuĩka agent rĩu nĩ ta agent rĩu hĩndĩ ũraria rĩu nĩ ta agent yes bũrũri wene ni rĩu ndiagĩtuĩka agent mũteng'eri na ndĩkĩbũi ona ndiũĩkaine no mũthenya ũcio tũgĩkenyie nĩ guokagwo na andũ makanyitwo na ndinyitwo tondũ wewe ũkĩrĩ mũini kũinora tondũ ndiaumaga wona wauma ũkũnyitĩrwo bara matingĩingĩra kũu thĩinĩ makũnyite no niĩ kĩrĩa kĩanjĩrire nyume mũthenya ũcio rĩ ona ũmũthĩ ndirĩ ndamenya ndĩcirĩtio no itherũ ithuĩ tũgatwagĩtwara station tũcoke either tũkĩrekio kana tũtwarwo deportation twatwarirwo prison mũirĩtu wakwa no igwa Rizitek no igwa ndĩramũrĩha cukuru madamu igwire arĩ Saudi rĩu ndaimagine mwana wakwa nĩ ũrĩ kũu rĩ no na nĩ ngĩmbũithĩtie rĩ onake ngĩiya ngĩrehe gwakwa haiya rĩu nĩ kĩmbũi rĩu mami na nyina nĩ kĩmbũi no nĩ ndonaga arĩ wega tondũ ndĩramuona nake rĩ agĩthiĩ pate rĩu nayo Saudi nĩ yamuĩte rĩu nĩ gũtheria ratheria kĩmbũi ona thaa ici no kũranyitanwo akĩnyitwo no mũthenya ũmwe Ngai nĩ agĩteithirie tondũ njuga hau nĩ Ngai ndokĩrire ngĩmũkora ndamũkorire nĩ marehirwo no marĩ kũu sitting room ũcio nĩguo mũthenya mũritũ biũ harĩ niĩ pole so duko kahagi tondũ nĩ karaihu mũno kũngĩra rĩ gĩkainamia na gĩkĩra ndũkere mũndũ mũrori wa Barothi wa Thayũ TV ndakũgeithia mahinda mangĩ thengio nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe na thengio nĩ we subscribe-ĩte thengio nĩ tondũ wa we ũgũ-subscribe thaa ici na nĩguo ndĩrenda wambe wĩke thiĩ hau kĩanda handĩkĩtwo subscribe click subscribe na nĩgetha haha ũguo thĩ click subscribe na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa amemba aitũ ehokeku arĩa matũrũmagĩrĩra every single day ona no join ũtuĩke mũmemba ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũthurĩre tabarĩra ya bata mũno makĩria bethe nĩ ngũtete tũtikoretwo tũgĩka programs ici no rĩu nĩ twacokereria officially na I know ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria mwagwo nĩ kũrũmĩrĩra kahora ũtarĩ na ihenya kuo nĩ ngwenda wambe avoid mĩhang'o ĩrĩa ũngĩkorwo nayo nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni wakwa etagwo Esther wa Ithaka kana Esther wa Ngari wa Ithaka tuko tũkĩmenya rũgano rwake rwa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Saudi 2019 ngona ningĩ angatana korwo njera mara no mũini na maũndũ mangĩ ta macio no tũkũmenya macio mothe oro haha na wanaigua mũndũ anathiĩ njera tiraithi na nĩ gũtũhe nginya experience na athire njera Saudi kana Kenya nĩkĩ gĩatũmire athiĩ njera macio na mangĩ maingĩ ndũikare haha tũkĩmenya but mbere ndaya ngwĩre atĩ Thayũ Gardens Concert tamaka ĩrĩ okuo na nĩ gũthire arathira na kwa ihinda rĩrĩ tũrakũhe 10% discount na wĩ kũigua nĩ concert mũndũ witũ ndũbataire gwĩciria meri hau nĩ harĩa ũmĩka decision ya na ihenya tondũ wona ya kũhetũka mũndũ witũ ndũkone ĩngĩ project ĩno ĩretwo Thayũ Gardens Concert nĩ ya Hekalu Company Limited ĩrĩ ndagĩka 35 to 40 minutes from JKIA ĩrĩ kilomita 1 kuma Mombasa Road na ndagĩka 2 kuma taũni ya Malili ona toro ũguo tu ndagĩka 3 kuma Konza Main Gate A tũrendia broti cia 550 by 100 ukigura cash ni 1.3 million ukigura na installment na 1.4 million we wa cash matukaga gugwitia mbeca icio na mweri umwe tugakwira ona okorwo we ma cash rehana meri 3 we na wa installment wagwitia deposit ya 200,000 icio ingĩ tugakwira tiga ihenya riha kahora
nginya mwaka umwe ithe ndukuna hu ni turakumenyerera wega muno makiri ndukariganirwo ati indo turahena 10% discount kiumia giki turahena 10% discount wekora ari ha cash urehererio ngirigana ria fonte ekora ari ha installment ukehererio ngirigana ria 30 rigucio ni tukurorete na njira nene muno makiria ni tondu wa kiumia giki gia customer service week na extension yakio nigetha ona uigue wega Reverend Kefas ni aratugirwo na broti ngima kundu guku no aratumire tuongerere 10% discount nigetha at least ugie no horo cio nayo wa gukungwira na kuigua wega mahinda-ini maya oya namba ya thimu wiki ogwo 0798008008 0798008008 uka inbox gwikirie mafu gwikirie videos link shekure mwana wa Konza umenye Konza International Techno City nedo. Number 2 me ugenda safe handu hega ha kuiga document ciaku handu hega ha kuiga mbeca ciaku maratathi maku ma cukuru marriage certificate birth certificates na indo ingi cia bata muno makiririo ngekuona nacio mucii hena ga safe kega muno ga kiriu na kena shafi igiri na ingi ya gatatu iria niyo password na safe ino ndingiraga mai ona ndingihia kugwa indo ciaku cia hau thiini cia safe ungimibatara wambere kumenya irauma mbia cigana kumenya ni size iriku to ni mithemba iganona kumenya uku deliverwo ku uguka inbox 0798008008 0798008008 tuna thiku ikumishia guku deliver free kugo no take advantage hira riri thiku icio ikumishia guku deliver free nigetha undu ucio korwo ni mwega mawatho na mitaratara kurumirirwo ndekiririe nawe urenda tugukavira igongona riaku wina mathiko wina uhiki wina graduation wina birthday ugenda tukavira igongona riaku imwe kwa imwe kana tuhure mbica kana tuwe video twari kutukira 0718 4433 Rucio korore mwega we murata wa ma na wafata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana uleke garibishe my sister Esther Wangari Waithaka all the way kuma kuria Daragwa kune kaunti ya Nyandarua na ndie gwito ti haria kwa haraka rino wake na ribu nducio kwa mwa karibu sana Wangari. Thank you. Tuli kaunti imwe no itano Nyandarua ndoimite Murang'a. Okay. Andu othe moimite mona ongituria kihumo giaku kwa no Murang'a aciari magithama by the nigo jigwa muthema kiugo no mite Murang'a. Exactly. No nigo guthondeka handu jitagwo Waithira Waithira ndega Wangari Waithira jitagwo Waithira Esther Waithira Waithaka. Yes. That's good. Karibu sana guku kwa Faruthi wa Thayo TV. Geithie murori kwa tukira kamera imwe ya ici eno kana elia. Okay, mwirorete ni ndakugeithia wa Faruthi TV. Ni mwakigwa maritwa makwa njitagwo Esther Waithira wa Waithaka na gwitu ni Daragwa county turaritagwo Murisho na ningi ni ndiritwa ringi tondu ndio muini njitagwo Mukondi nditaga Mukondi niki Mukondi ni ritwa unajua Mukondi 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 ni ritwa ndilo le mundu eni mai uri anduitwe etagwo Mukondi uko gukiu-ini wita Mukondi riu kiu-ini nditaga Mukondi aiya wa gospel kana wa secular tene ni ndainite cia gospel tende like 9 years ago ndainite cia gospel ithathatu no riu nyinite secular yeah niki giatumire wicirie kuina secular by the way tondu na ngiine icio cia mbere ithathatu cia gospel no ngicithikiriria ona muinire wacio no ta wa secular so ona ni kugeria ndageragia gucicagura tondu iria nyingi ciukaga iria ndathimagwo nacio ni ngai ni cia motari haya no ngai urathimaga mundu na eni akire ngai no ungi kuhe tune no ikosa tune niyo ki no ungi kuhe tiga ngai agakuhe tune ya rwa secular rugageria kuruthondeka tondu ni nyandikaga nginya cia
cia folk song ona icio tune ni ciukaga riu ta folk song no but tune not the same but tune ta icio na no Ngai muheani tune icio na no Ngai muheani ndi muini wa thaburi muno wega muno Catholic kila kitu na nyandikaga any kind of song na no ukihonokete na no ndi mwega ndi muhonoku na nyendete Ngai wow riu ici cia sekirwo cinaga kuria kirinde riu ici sekira ri nyinete thutha na ndirainire ndi Saudi. We Saudi. Ndi Saudi. Okay. No ni ndandikite, ni ndandikaga ona ndi guku, no ndathi na kuria ngiciria kwanjia ku record ndi na ku nigetha ndoka na gukuruthie na mbere. Ni hawi hena taste njega gatagatĩ ga secular na gospel now that you have done both. Njigua si njega ciothe. Yeah, tondu ona thutha uru thaa ici Ngai ahotithia ni nguruta rungi rwa gospel. Okay. Ya riu ni no nyinire ciothe. No nduri hari wigua ni ho haroka wega biũ. Hari hokaga wega biũ ni njigua secular ni hajoka wega. Kumenyaga. Ni hajoka wega no ndukitie muthe witu. Baba mu ona thaa ici ni muhuri wa gita no ni muthuri mukuru na ni ahuraga gita na ninaga. Riu ni ndukitie na inaga wega muno kwa sasa cia wanganango. Ona njigua ataina ta waithaka nginya ngoria kana waithaka ici ni imwe. Haya, by the way letwa waithaka. Na ina cia kwa sasa waithaka kina njigua baba. Yes. Waithaka wa Jeni. Tabauke. Ukahanini twarie tondu haha ri. Ngwĩciria no kwa waithaka ĩno nĩ weria. Nĩguo. Aya serious? Ma nginya muthenya ũngĩ tũracithikagĩrĩria na sister yakwa nginya onake akarĩa kanja. Ngai gucuti baba. Ni ukaigua tari o iria baba endete no cio waithaka endete. Waithaka. Riu tanjira kiriri. We no ucio wakuguciririe kuina secular. Ndingiuga no wanguciriirie no muno ni ndaragia ta riu ndatumira mundu rwimbo ta riu rwa gospel ri akura mana no rathi kuina ta kuini Jeni riu ngacoka ngaririkana ona ngirwandika ri ngaririkana ona ni ndang'ang'anaga ruhane rwa Ngai aja ndang'ang'anaga tuike rwa gospel ngora nyini tambura menyo ria ndiranoga riu kwina tuminoga tuihoge tungaro rwa gospel rwa gospel rukaga wega muruka fluent no handike ibuku rimwe rwa gospel no wang'ang'anaga magikwira mundu itu ni tune niyo ng'ang'anaga nayo ndingihota yani kuritinda riu heru cia secular tune ciuka guka riu icio ni tune cia secular ni ciukaga muno kuri uria cia gospel ciukaga ni woria Ngai papa urenda njikare mwena uriku urenda ngorwo ndi ha exactly ndingimuri tondu ndionaga ta he handu ndirahitia tondu ndireka uria Ngai kiheo kiria hete okay. Wow, that's good. How ti hoto kiuma yo yumo by the way. Ni ukigwa mwini wega guko especially mwini urakwira dainaga gospel. Ukamenya riu araina secular. Riu no wega ukimuroria ciuri igiri ithatu nigetha ukimenya higitumi giake gwika that transition. Na no cio wako inspire kuina mugithi kana kuina secular. Ni wini-inĩ wakwa wothe njarĩtie mari ni ndire ndona mundu no kunjira ati yani nginya riu hau ndirakinyire riu ndiramua riu ni kuina biuri ndire ndona mundu kunjikira ngoro ya kuga ati ina ama hivyo iyo wakuguciririo kuga nyendete mwira Queen Jane ya no okay fine ndikiuga ni ndakimukorereire no but ni nyendete nginya muthio ni ndendete nyimbo ciake na ni mwendete muno wow okay na niĩ ndakuona nguona hana bale cia Liz Wanyo ikiwa Nibs Ngai kiria Ruiru oi ona kanitha-inĩ tondu itanathie Saudi ndaikaraga Kamakis kanitha iria ndathiaga kuri andu tondu kwa sahidio nginya ni ndenjaga njuiri kuri wokaga kangeithia korwo sister ma ni riu tiwe wa mbere na niona nginya ndimoi na ndina kairetu gakwa ndiratwarite ku Nibs. Seriously? Yeah. Madam Liz Wanyo ike, you need to meet this lady. Munafanana. Toko hino wanyu. You need to find out. Kwani ni kuri waithaka?
She's my good friend actually. Twikoretwo nake hindi ya ndari media-ini full time. Na nĩ mũhanaine koguo nĩ rĩu nĩ ndetikira fiuma tondu ni nderagirwo kanitha-ini ona okorwo nĩoĩ St Peter Parish ya Catholic kwĩhota nĩ amiũĩ kũu nderagwo ndĩ wao no niĩ nginya niĩ ndimũĩ wega no he kairĩtu gakwa karathomeire kũu journalism tũtiagĩrĩire gũ compare waithake no kana waithaka jini we na ka we warizi anyway haithuru rĩu rĩ warererwo kũrĩa na wakĩrĩkĩria cukuru kũrĩa Ndaragwa aca niĩ ndiathomire Ndaragwa okay fine ndathomire nginya class 4 Ndaragwa ngĩcoka ngĩtwarwo rĩu gwa cũcũ ũrĩa nduĩtwo ngĩtwarwo gwĩtagwo Kinangofu engineer twetagwo Matundura kũu nĩkuo ndarĩkirie class 8 sikupita hapo yeah alright haya warĩkia class 8 gũthiĩ nakũ rĩu ndarĩkia class 8 actually ngĩthoma yo primary ndathomire na mathĩna marĩ maingĩ mũno no matiarĩ ma mbeca tondũ cũcũ ndakĩrĩ mũikaru ũru matiarĩ ma mbeca marĩ ma tũmaũndũ ũrĩa kairĩtu rĩngĩ nĩ karaherithio kũhũrwo niĩ nĩ ndagaga nginya ibuku nĩ ndahoyaga tũmaratathi ngatumĩrĩra mabuku makwa uguo ngue ngĩatarũkire kana ũrĩa ũngĩ chance ngue tarũke ndiahotaga gũthiĩ kuga tondũ ndauga no ngũhũrwo na ndigwĩkĩrwo ũndũ ũcio so rĩu niĩ ndetagĩrĩra kĩrĩa ngũheo nĩ mũndũ kana ona okorwo nĩ brother ciakwa makahe ngathiĩ yani ũrĩa kana koyaga 10 gakaheo 10 gagathiĩ kũrĩa thiti niĩ ndioĩ ũguo ndoĩ kuoya ngue ĩyo ndĩmĩtumithie nĩgetha hote gũthiĩ cukuru kana ngũre ibuku kana ngũre karamu kana rangi ndekĩraga maĩ ndaheagwo rangi ngekĩra yani uguo no nĩ ndakĩrĩkirie class 8 ngĩcoka rĩu ngĩinũka gwitũ Ndaragwa rĩu ndainũka gwitũ Ndaragwa ngĩgĩikara mũciĩ ũgũka gwĩciria gũthiĩ Saudi rĩ na nĩkĩ wekaga gũkũ Kenya nĩgetha before ũkĩte kuona ta Kenya ĩtarakwagĩrĩra ndĩ gũkũ nĩ ndaruta biacara ya nduthi nĩ ndatumaga seat covers cia nduthi ngakaba nduthi ngĩthiĩ ũguo ndathiaga ũguo na bagi na thubana ngahingũra nduthi ngoha nduthi ngĩthiĩ ũguo Ngai akĩndeithia mũthenya ũmwe ngĩthiĩ town Family Bank haha OTC ngĩingĩra kũ ngĩcemania na mũtumia ũrendia indo icio cia nduthi ngĩmuonia tũnyamũ tũrĩa athondekaga akĩnjĩra ndũgĩthiĩ ũndehere twendi na niĩ menyerete kwendia seti igĩrĩ yani twendi nĩ nduthi cia nduthi twendi cia nduthi twendi mutumia ũcio kumanagia na hau nĩguo ndanjirie kũgĩa na wĩra akĩanjia kũheaga wĩra na gũkĩgĩa no niĩ tu gũtiarĩ mũndũ ũngĩ wahotaga gũthondeka nyamũ icio roko tiga iria ciumĩte China no niĩ tu ndathondekaga ciakwa roko ngatwara matuka-inĩ rĩu ngĩkĩanjĩrĩria ngĩtwara nginya nyama kĩma twara River Road yothe rĩu ngĩanjia nginya hĩndĩ rĩ ndamendagĩria rĩu na ngĩkĩandĩka nginya atumia kũndũ ndakinyĩtie atumia 8 ngĩgĩthiĩ wega muthenya ũmwe tu o supply aya ndĩrenderia rĩ ngũciria nowe ũmwe wakuire sample agĩtwara China cigĩũka na bei ya raithi okorwo ndendagia 600 magĩũka makĩenderio 250 niĩ ngĩthira nginya na material ciakwa rĩu ngĩhana nginya ta ndĩna depression na kĩna so on so rĩu ũndũ ũrĩa ndonire kana ũrĩa rĩu andũ makĩaragia na andũ rĩ ndonire wega no thire nja Gethio Fosho. Wathiĩ Saudi. Nĩ ndathire Saudi. Whichever the method wakĩhũthĩrire. Saudi nĩ gũgwĩtĩkĩra. Rĩu tĩri-inĩ ũregaga mũndũ. Niĩ Saudi ndingiuga nĩ yandegete. Tondũ angĩkorwo nĩ kwathĩrĩire njera, tĩri ũcio no agwĩtĩkĩrire. Ona hau he ũru rĩ harĩ na kawega karĩ ho so no akinya Saudi ngĩgĩthiĩ nĩ ndathire Saudi no ndathire na njĩra ya kwandĩkwo nĩ kambuni ndiathire ũrĩa andũ mathiaga atĩ ta rĩu nĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ fulani nĩwe wanjĩta nĩwe ndathi kwa nyũmba fulani rĩu ndathire gwa kambuni fulani ũguo ndathire gũtuĩka cagara
na gwacagara kana ngĩthiĩ niĩ ndioĩ ndathi gũtuĩka cagara, ndathi gwa kambuni, kambuni njĩrĩte niĩ ndĩ kirina, ndĩthambagia bara, kana ngathiĩ cukuru, kaũndũ ta kau ũguo. Matina kwĩra wathi gwĩka atĩ, makwĩra wathiĩ wĩra wa kambuni. Wa kambuni. Na nĩ wa mathaa. Na wa sign a contract. Na nda sign a contract. Na nĩguo ĩratarĩria haha. Ya gũkũ. Heni. Wakinya. Wakinya kwanza nĩ ndirikanaga twakinya ũguo, twakinya wabici, twambire gwĩtio nginya thimũ citũ. Rĩu rĩ, Kenya nĩ African country, nĩ tũmenyerete yani mũndekĩte kaũndũ ta kau nĩ ũkũrigwo nĩ ta atĩa. Oya thimũ na njia nginya kũrutania, arutania nginya memory card. Akĩmenderitaga kira kĩndũ. Rĩu nona rĩu ngĩanjia kũrigwo rĩu gũkũ kũrathiĩ atĩa, twakinyire tũrĩ erĩ. Andũ nĩ makinya rĩngĩ no mũkinye mũrĩ twendi, mũrĩ kĩ, no ithuĩ twakinyire tũrĩ erĩ. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩrutanĩrio thimũ. Ai, tukĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ, rĩu kumanagia hau tũkĩamba tũkĩrwo tũthiĩ tũkome twakinyire ũtukũ. Tũgĩthiĩ tũgĩkoma without, tũtarĩ thimũ citũ. Tũgĩthiĩ tũgĩkoma. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩ ho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash, urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million, urihe deposit ya shiringi 200,000, icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. The following day, unomenya no nginya ũkĩũrie. Tũgĩkĩũria nĩkĩ tũtarakĩ thimũ citũ cirakĩoirwo. Kĩrwo thimũ rĩ nĩ mũkanengerwo mũgĩthiĩ wĩra. No rĩu naigua tũtinaiguithanĩria nao, no rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Nĩ wakinya kũguo. Na arĩa maragwĩtia rĩ, ona tikĩrĩa ti arabu. Acha no mũndũ tawe ta rĩu heo wĩra kũu ũrĩ manager ũthiĩ ũnjĩke ũguo. Ya mũndũ wa gũkũ. Na tondũ wakinya rĩu nĩ ũbangwo, kũguo ndũkoria kĩũria. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ kũria kĩũria, rĩu nĩ ũrĩa ũrĩ drivergo nĩyo. Rĩu kumanagia na hau tũgĩgĩikara kũu wiki ta 3, magĩtũtrainaga, rĩu tũgĩtrainwo, rĩu hau nĩho twamenyire wĩra ũrĩa twerĩtwo tiguo. Rĩu ũrakĩonio nginya gũthambia kĩoro, ũkĩerwo ũrĩa ũrĩndiraga na ciana ciao, tondũ nĩ tiũrĩ ngiuga no njuge ta ngũrũki. No ugire ũguo. They are so stubborn. Yeah. Fiona no mahũraga nginya manyina. Yes. Wega Fiona. Na nĩ serious. Ti gũkũgũtha, nĩ ta rĩu kwĩ nyũmba ndarutire ahũrire nyina mwana wa mĩaka 17. Akamũhingĩra nyũmba amũhũre. No yarĩ homework. Ni homework. Ta rĩu ũrĩa mwana okaga na homework, mweka homework. Kũu ti mwana atĩ oke umwerethere, yani ndio muendelee na kufanya homework. Niwe woe homework iyo wĩke, okorwo wĩ ithe okana wĩ nyina. Woe homework iyo wĩke, ona rĩngĩ arĩ TV-inĩ. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ũrathoma. Nĩ ũrathoma. Rĩu makĩanjĩrĩria gũtwĩra ũrĩa tũrĩkaga. Ũrĩa rĩu hau nĩho twanjirie gwĩciria. Tũgĩcoka tũgĩtwo rĩu wabici. Tukĩrwo tũthome contract iyo, rĩu twathoma rĩu ũkona nĩ tofauti kabisa na venye ulipata huko. Kĩrĩa wasainire gũkũ na kĩrĩa wathoma kũrĩa ti ũndũ ũmwe. Na tondũ visa nĩ ĩkũheaga kĩrĩa ya mĩeri 3 rĩ, kĩongo gĩakwa kĩahũririo rĩmwe, tondũ rĩu kwanza wa mbere nginya ũrĩa ndeciragĩria mogaga nĩ kĩndũ kuma 35.
twakinya ri kiria ri cigoka ta 20. What? Riu ngicoka ngitera ni ndatiga nginya ciana ciakwa na ndatiga andu aitu na kuria guothe ndi riu ureka ithabu riu 20 ni maigana 20 ona korwo ndiraikarire Kenya ri ni ngironire kawira ka ona ko ni ka 15 at least ni ndionaga andu aitu na ndina ona itakumona na nguthuke thie ndimone tiguo so riu undu ucio ni ndaiguire wa ndituhira na ngianjia kuga njikiro process ya gucoka na tukigiana muno within 3 weeks tukirikia kiria tondu ni tari githomo mathomithanagia kingi tugitwarwo wira gutire kwaririria gitwarwo wira kwa mwarafu ngithie ngiruta no riu ri ona ndi ku no ndirahura thimu kamenya ndenda kuinuka na arafu riu guku riu kuria ndagithie ri ndatwarirwo kinyumba kiigana kia kukwira uria wonaga kiria magika ma movie mao ri uguo noguo manyumba macio maigana kwanza tari ki Paris tondu nginya kiari na maindo maingi muno ma gold kundu guthaka muno ni thaka muno na wiika na ina ngorofa 3 ina sitting rooms 3 riu yani we ni nginoga ni ndanogire muno ndautire thiku 4 kuu ngirega na ngirega riu ona arega biu no menya ndari undu ngiangika riu no anjoirie anjokie agikinjokia gwa kambuni ajokie gwa kambuni ri riu kuu ni ugithii unegenio na immediately wakinya gwa kambuni urathi wititio thimu yaku riu gagiikara kuu thiku irio guikara no korwo ni thiku 1 kana 2 ukonerwo wira kundu kungi ngitwarwo kundu kungi we wamera urenda wira ugika kuinuka ni ndamera ndenda kuinuka no gutire mundu raguthikiriria na gutire undu ngigika na riu gukwa ingira tondu ni waingira kamurango guo ri kahingwo ni uguo ri nyumo guikara na ku na wabici ciina guku na mutire thimu so hakuna venye unaweza ambia watu venye kuna happen kigikara gigicoka ngitwarwo wira ungi riu ndi wira-ini ucio ri niguo ndathire ngitwarwo kwa mutumia wari mukuru kuu nikuo riu ndorire ni ndaurire ngituika kiboi watwarirwo wira wa nyumba kuu gutire wira ungi no wa nyumba ona ofu ire atweragwo atianga ni kuri ofu Friday gutire okorwo ni wathie wira miaka 2 ni umenye miaka iyo 2 ugutura urutaga wira koguo ni kakara nigetha wambe ukure ume Kenya gutire undu ungi okorwo ni miaka 2 ni miaka 2 ndukahuruka rigu kugwa keri wa mera wathie ku kumera ngiura kumera na ukuruta how long ndarutire mieri 2 ndamenya riu mweri wakwa no ihura tondu ndirarihwo ni mwarafu ndirarihwo ni kambuni na ndina ATM riu yo niyo faida ya guthi na kambuni ndina ATM yakwa na ndina kibande tondu ugithie wira no nginya ukorwo kibande ni wanyita na kibande nini ndina kio so riu ndamenyire uria nguika tondu mutumia ucio ari mukuru ni ndirikana nginya ndamutigire agikoroga kakiria gitunguru ni ndarugaga ndamwirire okay agoroga riu hindi ndereba ni ahurira nja anjira ni akinya kuri uria mwika connection magakugira riu ndereba ni ahurira na anjira ari nja no ni nguo ngurutite tene na kabagi ndekira kiratathi ndaiga hari guo gate-ini tari takataka riu so ngwira mutumia ureke nyambe nyumie takataka iriku ici riu ndaumia takataka thiete nyingirite taxi thiete so riu ndamwirire ni gitunguru ndakorogaga ndamwirire na kiarafu kumira sawi kida yani this way ndamutikiria agisawi kida ni na ni ngithie ngihaica kiria ngithie na ngithie nducio uguthie direct uthie ATM urute mbeca ciaku ni ugore riu ni ndatuika kiboi riu ndirigo riu muthari ngwe riu wathiku riu ndathie riu kuri ucio wangira kuri hostaga iritu riu ku ndathie ni ndagiikarire riu ndakorirwo hindi ya corona ni tuikarire ndaikarira nyumba ta mieri 2 itari wira
ngicoka nindacokire riu ngiona wira na nginyitithania na ngianjia kuruta wira wega ndirakiruta wira ta miaka reke tuge roughly ndirarutire wira wega miaka 3 Saudi itari na gathina o hindi okuruta kundu kumwe kana gwena kundu riu nguruta kundu kuingi na nguruta uria ngwenda tondu riu kuu ni kwega tondu no ngigwa mundu ni akunogia kana mundu ni arakuhumia ri mundu amwiraga na ndikwenda kana ukamwira atiriri wamba undihe nyambe thie ni moi ni kuri off acio anja ni moi koguo ni uguthukuma wega wija ni ndathukuma tondu no nakuo no ugwati-ini bado ti ugwati ungiruta wira tondu ni guthii wathii nyumba ya mundu na ndurauma ri remember webo imana document ni ndauma na document ndiramatisa na gibandi giki urune aria moimaga matai na document na no marutaga mangitikira kuruta no riu ucio nginyitwo ri ni harito na document ni harito haga okay no riu ndona riu ta riu nie niguona wira na riu tondu ndiramatisha na gibandi giki nie ndina kibandi no kibandi giki umenye hindi ria wora ithiru giti Saudi ni makone manyitanite dio ni taki akagutire corruption no korwo ni kuri ni kanini muno tondu the moment wora kibandi kiu ni kibroka tiga thigari citangimenya no ungithi handu ta riu ati ni ndenda guthie thibitari ni guscano kana riu ona bengi ni ndarikania nayo nginya ATM ni atuika useless nginya gakadi karia ndirari nako ka thibitari gothe ni useless now no kibandi giki at least ni kiri ndeithagia ngihitukira handu he thigari citirikona thina no gucionia ciona ni kibandi ri we ukahituka riu ona wauma ri tondu ndatuika kiboi ri bado nguthio nyumba tacio ona gutuika riu cia yanja ri matiri mbeca nyingi no yani tunyumba twao ni tunini matiri mbeca nyingi so riu uguthie no ni uguthie tumicie na ni megukuriha wega all right koguo jane gwa kwagirira we jani kwa jagirira miaka 3 tondu no igwa ndina ciana 4 by the way tuiritu 3 na kahi kamwe igwa ka first born kari ziteki na ke boarding na twi secondary na tuothe twi boarding na aka kanini gagatwara academy na ke boarding no kura ni kwendaga ugithiiri ugathii ukimenyaga wathi gwe ni undu wake riu ni ndoi ndathii ni undu wa ciana ciakwa so that is why ona ndatumagira mbeca ciakwa na guthomithia ni ciandindika hindi ya corona na kina so on until riu ndani na miaka 3 ri riu ithi ndiakiona riu twana twakwa riu ta riu ndigetie kamwe riu niko ke form 4 riu so riu ndekaga ithabu ngona riu ciana ciakwa ci sawa riu no nyanjiririe tondu ndurite nyendete kuina ngiuga riu no nyanjiririe undu uria wakwa wa wini nigetha ngicoka Kenya ri nyone undu uria nguthi gwe riu kwanjia gwibangira na kuria kirio guka gwika na guku riu hindi niguo ndanjirie gwiciria uhoro wa nyimbo ngianjia kurekodi ndarekodaga na thimu ngatuma studio gekirirwo beats kana ngatumirwo beats ngatuma mugambo kaundu ta kau riu ngianjia riu tari ona icio cia secure ciothe gutirire video so riu ni ndatumaga o mugambo riu niho thina wanjiriirie riu nona riu already riu ni nginya ningite na nyumba na ndina iritu kuria riu ni ndagire na nyumba na ndina iritu airetu wa host riu ndajia ku host ni mari kurihaga ni yani mugikuyu mana biashara ni nani wega muno kibandi giki nikio tumoge na nyumba na riu no menya nginya ni tondu ona nyumba ti muno ta wira yani gucaria wira ukahe mundu riu nona mwarafure ni arakuhe bia watuika agent riu ni ta agent riu ndi uraria riu ni ta agent yes bururi bene ni riu ndiagituika agent mutengeri na ndikiboi ona ndioikaine riu ratire ndinairetu akwanyuka nginya kuria Philippines riu nginya muno Uganda na kiria na
na Ghanaians. Oh. Yeah. Nĩ orethera macio ma gũikia kanyamu. Ni rĩu ona atarĩ thĩinĩ nginya na atarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo wona wĩra kwĩna groups mu postaga wĩra mũndũ ũcio agakwĩra ndĩrenda wĩra rĩu we ũkahũrĩra ũrĩa ũkamũtũmĩra location ũrĩa gũthiĩ athiĩ nake ndereba akuruga kanengerwo mbia ciaku agakũrehera. Ũguo mũndũ arĩhe atanathiĩ wĩra nĩ mwarabu kũrĩha. Okay. Mũirĩtu ndikũmũrĩhia. Koguo we hana ta agent arĩa marĩ o Kenya no rĩu wĩ kũrĩa thĩinĩ. Rĩu ndĩ thĩinĩ biũ. Nĩ kũneana mũirĩtu ũkarĩhwo agathiĩ. Rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo rĩu hĩndĩ ĩno rĩ rĩu ndiramaka mũno tondũ rĩu njugĩte ona ndenda kũnyitwo nĩ nyitwo rĩu nĩ gũkoragwo na nyamũ ingĩ ciĩtagwo parties kũu no ciĩtagwo istiraha nĩ kũrĩ yani ta rĩu nĩ ũiguaga istiraha rĩu ngĩanjia gũthiaga istiraha nĩ thĩ ndianjia kũrekondi ici ngĩanjia gũthiaga istiraha na tũkĩmenyana na DJ akĩnjĩtĩkĩria wona ndathiĩ ngaperformaga yani rĩu ngĩanjia kwĩ market rĩu ũndũ ũcio na ndiekaga mũno tondũ anga kana nĩ nguona mbeca kana ndikuona ngĩanjia kwĩ market o ndaina rwĩmbo ngarutwara ngathondeka o mweri ngathiĩ ngaina rwĩmbo rũmwe ngaruta rwĩmbo mweri tondũ niĩ ingĩrekererio no nyandĩke nyĩmbo nginya 10 mũthenya ũmwe kwandĩkanga nĩkuo ndĩ mwandĩki mũno cia secular ona tondũ ona nginya kĩna cia Catholic nginya Catholic yes ndakwĩra gũtirĩ rwĩmbo itangĩandĩka. Rĩu ndĩragĩthiĩ mwena ũrĩa ũraiguĩka wĩ sawa atĩ mwena ũrĩa ũngĩrekereria hiti na ihenya ona ũtakĩrĩ ũraigua toka kũigua ũnjĩre ti ũguo wagĩrĩirwo kũina mwena ũyũ ũngĩ nĩngithia rũmwe rwa gospel ũtanoiva haha ona rũmwe rwa secular ũtanoiva haha ndũĩ tondũ no kona ndaina ũkũnjĩ hapana icio na nĩ gospel we nĩwe ũreta ngwetherera no hau mwĩrorere so watuĩka agent rĩu tũbeca nĩ tuongerereka koguo ona ndũgũ-struggle gũthomithia rĩu ndira-struggle gũthomithia ona nĩ ndagũra nginya kĩa ĩni hakuhĩ wake hakuhĩ njake rĩu rĩrĩ ngoma ngoma atanoka warĩ arĩa mbeca thikũ cigana no igua rĩu inarĩ ihinda inene ketuge mĩaka 3 ndaruta wĩra wega kwa mwarabu yani ngĩthiaga mawĩra macio onokorwo rĩu mwaka wa 3 nĩ ndaheanaga wĩra no ndĩ wĩra ndĩ agent no ndĩ wĩra na rĩu ndarĩkia mĩaka 3 rĩ okifaindani na mĩaka 3 rĩ rĩu hĩndĩ nĩguo ndauma piũ na ndatigana na wĩra no rĩu hĩndĩ nĩ gwĩbanga nginya ndĩrebanga ũrĩa ngũinũka yani rĩu ndĩracaria tũbeca twatĩ onokorwo ndigũcaria cia gwaka rĩ nĩ ngũcaria tũbeca twa gũgathiĩ nyanjĩrĩ ũrĩa ngeanjĩrĩria ũrĩa ngeiga yani at least ona wakinya Kenya nĩ ũkũhota gwĩkomborera kanyũmba nĩ ũkũhota kwĩiga na ũkĩrĩkie tũmathĩna tũrĩa wĩna tuo rĩu hĩndĩ nĩguo ndatiga biũ na ndanjia rĩu gũthiaga music o Friday gũthiĩ kũina ũkĩnyuaga aca gũtirĩ njohi korainĩra gũtirĩ njohi no acio matianyuaga kũu raina aca nĩ kũrĩ no nĩ changa na changa nĩ gũtirĩ mũndũ nĩ hinya mũno ũngĩmĩtiga Kenya ũkamĩnyuĩre Saudi ona nĩ ndĩmĩũĩ no okay fine ndiũĩ kana nĩ changa responsibility rĩ ona ndũrakenio nĩ maũndũ macio ndũngĩkenio na wĩini ũrĩhwo ĩni arabu nĩ ũkĩoĩ Kenya kũrĩ indo njega yani warora kĩndũ gĩkĩ nginya ũrĩa gĩpakĩtwo kamaiguĩra tha tondũ wa mbere Saudi gũtiĩtĩkĩrĩtio njohi gũtiĩtĩkĩrĩtio ona hanini so rĩu ona ũcio wona nĩ ũmwe si wote rĩu ona magĩraga na kũu baharini shaitani egũkĩra shaitani megũka ndĩ o rwĩmbo-inĩ nĩ kũnyitanagwo no mũthenya ũcio tũgĩkinyie nĩ guokagwo na andũ makanyitwo na ndinyitwo tondũ ndiaumaga wona wauma ũkũnyitĩrwo bara matingĩingĩra kũu thĩinĩ makũnyite
no ni kira kianjirire nyume muthenya ucio ri ona umuthi ndire ndamenya ya ndaumire no ni ndageretie kura ni tuarite muno tuarite muno hari mwiri twageretie kura na ona okora cyo gimanyitirwo hau gate-ini ri ni ndorite pio tondu ginya ndathite ginya ngahaica taxi niyo yacokire kinyitirwo ningi bara ni thigari ya riu niho ndakinyitirwo na ndiciritio no ithe tugaga twagitwara station tucoke either tukirekio kana tutwarwo deportation twatwarirwo prison. What? Direct. Prison? Direct. Ona ti uri ati kwiragwo ati anga ni guthiagwo rumande. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ ho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Ni prison. Ni prison todo. Ni ndo apate. Tadu twandikirwo thina witu wari pate. Pati. Koguo korwo athire pati iyo ungiri agent munene kuria. Asa ndingĩinũkĩte tondũ ndagĩbangĩte ndingĩikara ihinda inene mũndũ abanga atũrĩrĩ nĩ mbeca hitũ ma mũndũ icio nĩ igucagĩrĩria mũndũ ũgwa postpone kwĩgareke tĩrĩ ndimwe kũmwe njoke nyinũke biacara ĩkagĩra na wendo ũrĩa ndarĩ na twana twakwa na ndĩ gũkũ rĩ nĩ ndonaga no ngũinũka ya okay ni ndona no nguinuka ona ingĩanyitirwo ni ndonaga mangĩni deport hatirĩ na thĩna rĩu njera na bũrũri bene cigũtwarana atĩa nĩ haritũ hau nĩho ũtũũro wanditũhĩire piũ halafu he handũ hangĩ itanakwĩra njikarĩte o kũu rĩu ndĩna mĩaka ĩrĩ ndĩna mĩaka 3 rĩ mũirĩtu wakwa no igwa rĩ Zitek no igwa nĩ ndĩramũrĩha cukuru mandamũiguire arĩ Saudi na ndekũnjĩra akũnjĩra akinya rĩu twaragia na WhatsApp so rĩu nona tũrahiĩ njiguaga ũkorũirwo madamu no tuonane wacha rĩu nĩ hakuhĩ rĩu we no gũthiĩ kũmũcarĩria wĩra kũrĩa ũtũmaga aku auma cukuru noka Saudi okire Saudi onire passport yete na hapuraire ko kwĩrwo kongĩmenya akire sare kiria muthie Saudi manoirwo nginya passport ni yakwa nene ndeyoire tondu ni ndakigeragia Qatar ngageria Dubai na ngageria Bahrain so riu ni yakwa ni kuyoira ndeyoire o kahora tondu ndiakire na ihenya no ici ciao ici ciroyo tha ici cia Saudi manoirwo nginya passport nginya fare uraheo nginya fare uraheo nginya fare othi agora mathederia yothane ndambire kunjira ni ndaikarire twaragia na WhatsApp ndu tukiaragio na WhatsApp ikinya handu tondu kaitiko ndagaciarite ndi kanini onanie ndari munini so ni arerirwo ni mami muno ni areretwo muno ni mami riu ni ngaumira tauni ngagicaria ngainukaga uguo no riu ni kareretwo muno ni mami tondu ona ndacokire ngihika na nginya mami ndetĩkĩrire gũgatigithi yani kukanengera yani agikara muno nako
so riu uria tuikaraga nake ri ona ntaturi sisters ona riu so oka ri riu uria twaragia ri riu akirigwo riu ndangihota kuhenia ringi akijira mama mimi niko Saudi ni ndaigua uru ngoro uria ndaiguire ngigakora agikiruta wira ni karutire mieri 5 no karutire mieri 5 na thina muno tugathire kwa muthuri na mutumia akuru na muthuri ucio karoraga ni nginya thakame ni arutaga yani ndimenya ni murimu kiriku kiu ari nakio ati akororaga gatahika thakame riu nda imagine mwana wakwa ni uri kuu ri nona ni ngimbuithitie ri onake ngiya ngirehe gwakwa haya riu igwe amutua ke boy hindi no ndiranyitwo ri okay mwana wakwa ndakiri nyumba no wira no ndakiri gwakwa gugu nake no ke boy ta riu ni ke boy riu mami na nyina ni ke boy no ni ndona ari wega to ndiramuona ya riu ngikinyitwo ngwenda guthereria hau nigetha ngire riu ndanyitwo riu kairitu niko ndahurire geka mbere ngikera kaugire bu kai tondu ona gatiakorirwo na nginya gagikaikara riu ni ndagatiganiria na ni bururi wene na ni ndanyitwo no ni ona ndieciragia ni undu munene uguo ndieciragia ni undu uri neneha tondu na ndathie ona ndanyitwo ri he mbeca nginya ndarutire 110 nginengera mundu andute ndeciragia ni ekunduta riu itana tunyo thimu he haria mukwamba guthie nigetha riu mucoke muingirio prison uguo riu haha tutana tunyo thimu ri tondu ndaina thimu iria nene ni yoirwo no ndaina gathimu kangi so riu kau ngimutransfera mbeca icio narua no iria ndari nacio tondu hatire na ingi ndatigitie actually najitagia 120 cia guku so riu ngimwira ni thimu yakwa kiria ndinakio ni kiu akinjira ni sawa kimutumia ngituma ciothe na ndegũkũruta no ni ageretie na mbeca nĩ ciathire rĩu gũcoka wĩke atĩa rĩu rĩ gwathire ũguo ngĩkinyitwo na ngĩingĩrio prison hatiarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu twaingĩra kũrĩa tũgĩkora gũtirĩ kabira gũtarĩ yani gũtirĩ country gũtakĩrĩ ona nĩ kwa foreigners no nĩ gũkĩrĩ nao o kũu tũgũkĩohwo hamwe tũgĩikara nao Tũra nĩ mũritũ tondũ andũ aya othe na harĩa heragwo ta rĩu ũrĩa tũngĩcemania nawe na tũcemanie na ũngĩ no at least tũrĩ Kenyans kana rĩngĩ mũrĩ ya Gĩkũyũ rĩu kũrĩa rĩ ũyũ nĩ mũ Vietnam ũyũ nĩ mũ Senegal ũyũ nĩ wa nakũ ũyũ nĩ Filipino rĩu ciongo cihũrithanagio kũu Ngai baba cihũrithanagio kũu na mũrũaga kũu kũrũagwo takĩrĩ kwarĩ kũritũ tũgĩgĩikara tũgĩkinya tũkĩanjia kũheo nginya kũrĩa rĩu andũ marĩgĩikaraga gũikinya rĩu nĩ hĩndĩ ya nginya gũthiĩ igoti-inĩ mwaikari ihinda rĩigana atĩa nĩgetha mũthiĩ igoti-inĩ twainire wiki 3 okay no prison tũrĩ o prison tũgĩcoka rĩu tũgĩgĩtwarwo igoti-inĩ gũthiĩ igoti-inĩ ona ti ũrĩa ũrecirĩria ũrĩa tuthiaga igoti-inĩ ũgakora kwĩna prosecutor kwĩna judge kwĩna ngau na ona gũthiĩ gũtirĩ nginya eroreri na thikĩrĩria nĩ karumu kanini mwathi karumu kau kanini rĩ judge mũraria nake na kĩrĩa ni video call judge arakujaji na video call tondũ ndangĩgĩũka kũrĩa atumia okay na hĩndĩ ĩyo nĩkĩo hĩndĩ gĩa covid asa ti tondũ woguo it's forbidden yani amwezi face I don't know okay amwezi face yana na mwana ume nginya Dubai nĩ njigua nĩ marĩ tũmawatho rĩu nĩ kĩrĩa okay nĩ ka laptop no nĩ video call kasehemu kanini nigetha ona ndakone mũthigari ũyũ ũngĩ mwenzake tondũ rĩu mũthigari ũyũ twĩ nake nĩ mũtumia okay nĩ wabici yake arafu rĩu harĩa hagũgĩtuĩrwo nĩ yes or no
na uria wa guthitangire niwe judge niwe prosecutor niwe kila kitu na nowe gukujaji na ni yes or no gutiri undu ungicokia tondu nginya onare amtaru Sudanese mari na nginya maruyas gutiri undu ungimekaga no uguo no ni yes or no nginya wina ruya hatire bata ukumuriha ciatu. You're just a foreigner. Yeah. End of the day. Yeah, na within 2 minutes ni ukuheo nginya miaka 15. Ti hinda inene cia ate mugutinda hau mwaritie muno no kahinda kanini ugatwirwo ithu twatwirirwo mieri 7 twariana. Actually twari 5 no umwe ndimenya niki giathire makimuhe kesi yake ika. O mundu mieri 7. O mundu mieri 7 tukiohokio kiohokio mieri 7. Wekera bururi wena mieri 7 njera. Kai. Tu wenjera ri. Itu aria tuo hukirihe mugi ukakuoyo nigetha mugitwarwo njera. Do you felt? Wabere njera ni matutwarite hani ta drama mareka. Akire okuo kutugucokio. Gutakiri kundu kungi. Arafu njera yao ni nyumba. Ni there he haria muikaraga thi kwina fridge kwina kila kindu kiria mungihuthira na mwina box cianyu ciku upstairs ku ni kuo mukomaga kune kuhithwo uria wega ate kwina fridge njera Kenya no ukore fridge njera ana nginya kwina kifrika gia kuhoti wenda guku ni ukuria hot water ati guku guku na takiria gali ngucinyira. Yani kiroko ni murareherwo iria mukareherwo matumbi njera ndari horo wa njera actually ona twari haega kwira twija tondu ithu tukiri mahacora ithu ni tukunyitia mai maria twanyuaga kuu ri ni toria taru guku Kirengeti ithu ndikiri goro fiu tondu riu mwenjera na ni kwa thirikari ri mai macio ni ma thirikari riu ithu twarehagirwo mai maria ma goro fiu riu mareho ithu ni turamia mai mana igwo me goro macio ni mo twanyuaga hakuhe ihinda ria kuma njera rikinya muge kajikare kwi stress fiu thikiriria gwi stress utakiri na thimu nduri na thimu no ni kuri na kwina thimu ya mbuthi ni na dunya thimu njige hau ndari wega yani yokorwo iri guku njereo I'm comparing there and here ukona thirio na runyime thimu njereo yaku ri ingikuerehwo Kenya ri mundu uria ngiriria guthie wangiria na ciana ndia thirikari ihingira njera yo mieri eri ngode banga tondu nginya ni kuriho ndina kwira bijera uduke be mogera itwiro ri makongere no kone mwaka twasari thina ni atiriri twari hago 150 riu cia kuu ni kuindo ta 8,000 no riu ici citikiri cia riki cia outkeep yako tota riu ithu foreigners riu nona ndiri mundu uri uka kunyona ikaguko tukuagwo takia gugo ko no mukuhurwo mwijera no mahurire ithu twa mahuraga riu tukerihiria haria nyumba kai okay nogora ndweririre muro rikuo of course ni gukwirira hanini no riu maisha tukuria ari aca titwega ndingiganania na twa mbeca ni njega tondu no igori utari wa ndakiri ho ici 150 kure ona thukumite mbeca nini ugithukuma 3,000 kana 2,000 wija ona we made ni uguthukuma 2,000 2,000 citaru tatha ici citaikinya nginya 70 no riu we ku njera ri hindi omwiritu waku ri eku riu ri ari wira no araruta wira no hari kaundu gacokire gagithii nake akiume twathia pati icio wona umira ofuri kana yani wona warihwo mweri waku ri riu kibuya ateithikagira ati no uthio uhuruke ndukiruta wira mfululizo mundu yo no githibira wira ta ngombo riu ukuigwa ta wi Kenya na kibui nikio gitumaga wigwe ni ikara tondu wira ucio ti muritu ukuruta ugacoka kainuka nona no unine wiki ucoke uthie ona unine mieri 6 ucoke uke kana unine 3 ucoke uke riu riria okire ri nake ri agithie pati riu nayo Saudi ni amwite riu ni gutheria ratheria kibui
ona thaa ici no kũranyitanwo akĩnyitwo. Haya ũkore njera Tũhorere. tondũ rĩrĩ we wakĩboi wacoka mũkĩboithia wathiĩ patĩ wauma wathiĩ njera nake auma athiĩ patĩ nĩanyitwo ũcio hana ũgũkora njera. Rĩu ndĩ kũu njera mũthenya ũmwe rĩ, yani andũ aitũ kũu njera kwĩna mbuthi, kwĩna gĩthimo kĩa mbuthi. Rĩu tũbeca tũtũ no tuo kũgũra natuo credit, no tuo kũgũra natuo credit okorwo nĩ ũkũhũrĩra andũ anyu ũgakĩmahũrĩra, okorwo nĩ ũkũhũrĩra andũ arĩa me nja nĩ ũkũmahũrĩra nĩgetha rĩu mahũrĩre arĩa me mũciĩ tondũ gũkĩhũra direct nĩ mbeca nyingĩ. Rĩu rĩ niĩ ndageririe kũhũra thimũ ciake ngĩkĩigua ndĩraingĩra, ngĩkĩhũrĩra arata ake makĩnjĩra ndĩraingĩra, ngĩũra ngĩirwo, arabu rĩu tũkĩanjia kũigua kwĩna patĩ ĩngĩ ĩranyitirwo, ĩyo yarĩ nginya Ũganda, andũ ta 40 manyitirwo hamwe patĩ ĩmwe, ndimenyaga kũrĩa mekĩrirwo tondũ nginya kũu gũtirĩ rori, andũ 40 makĩnyitwo hamwe. Rĩu rĩ tũkĩanjia rĩu kũmucaria na njĩra gũgĩtuĩka arĩ ũmwe wao, na nĩ gũcokera acokerete arĩa angĩ atĩ na taxi amenya nĩ gwathũka atĩ agĩthiĩ agĩũka na taxi atĩ oke amakue agĩkuo nake agĩthiĩ agĩũka. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga nĩ ndimenyaga kĩrĩa ndokĩrĩte ndakarĩte, yani kwĩ ĩmwe ũkĩraga ũkaigua rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩmũcaririe biũ, nĩ ndĩmwagire rĩu koguo ndĩna stress ciake na ndĩna stress cia ciana. Na kairĩtu gaka gakwa nako nginya nĩ gatigĩte nĩ karĩ na mwana, rĩu ndĩna nginya stress cia kana kau, rĩu nĩ nyanjirie gwĩciria rĩu kairĩtu gakwa rĩu, arabu rĩu maũndũ marĩa ndĩragera na ũmenye kũu thĩna wa kũu risk ya kũu nĩ rĩrĩ, ona mũndũ no egũrũkie tondũ nginya manyuaga nginya ndawa cia gũrũki, no egũrũkie oke agũikie, agũikie ona no ũgwe nginya kũu, andũ nĩ moraganagĩra kũu. Rĩu ndeciragia rĩu rĩ tokorwo areirwo na twarwo njera ĩrĩa itarĩ, no mũthenya ũmwe Ngai nĩ agĩteithirie tondũ njuga hau nĩ Ngai. Ndokĩrire ngĩmũkora, ndamũkorire nĩ marehirwo no marĩ kũu sitting room, atiarĩ nginya nguo tondũ rĩu manyitĩtwo marĩ aingĩ nginya nguo matiaheirwo, karĩ na nguo yarĩ ndarũku tondũ mũndũ atunyagwo nguo ciothe. Ũcio nĩguo mũthenya mũritũ biũ harĩ niĩ. Pole. Pole, wĩyũmĩrĩrie. Arora mũirĩtu ũcio tondũ nginya nĩ ekaga modeling, kwĩ hĩndĩ nginya ahĩtũkĩte modeling agoka number 1 kĩrĩa Kenya yarĩ rĩ Miss Marikia, no yarĩ kĩrĩ popularity, arĩa mamũhete kura agoka namba 1. Rĩu arora model ĩno rĩ na gĩkuũ kĩrĩa nengeretwo rĩ gĩtarũku mwena ũmwe kĩgwĩte ũguo, na ndambire kũgwa nĩ kũmaka. Tũgĩikara ona gũtirĩ ndĩmenya rĩu ndingĩra mũndũ wakwa koguo na hĩndĩ ĩrĩa tondũ kũrĩ angĩ maramenya hau tondũ rĩu nona rĩu ndĩkĩrĩ mũini, rĩu o andũ othe moka rĩu nĩ maramenya ũcio nĩ Esther Sami, ndĩreitaga Esther Sami. Rĩu ndĩracoka mũkondi ndĩretwo mũno nĩ andũ, rĩu ndĩreita o rĩmwe ndĩracenjia rĩuga mũkondi tondũ Esther Sami ndeitaga ndĩ Guinness kĩrĩa
Gina gospel. Riu ndireita mukodi. Okay. Riu so riu nona andu moka ri ni maramenya so riu ona ngiuka kuhagwo ni andu guku njera ri riu andu ni mamenyerire kuona Kenyans ni moka makani hagi so riu kahagi tondu ni karaihu muno kungira ri gikainamia na gikira ndukere mundu tondu wamenyeka kana mumenyeke mwe sisters kana mwe yani kana ni yu andaka ya no gucenjio so riu ngimwira tondu ona yangi othe ni makinjitaga mam so mam nditire na thini ndangihota kunjita undu ungi tugigikara uguo no kairitu kamwe tukamurata we nikoi ndi nyina riu ngimera akanyagie twendere tukae huko Ndise kare handu murona ona nigetha onokorwo kiria ndinakio ninguhota gucia nake tugigikara no riu hindi yo ndikirikire nginya mieri ino yakwa ni irikire riu nake ni hindi oka ambia yake mugwanja riu we ti muohe ti muohe riu ni mieri yakwa ni ngitindikite na mathina kuu na uria tukionete riu oriri ndoka kuri ndarikia ri nake oka actually ona ndari wiki ya mbere kuma ndarikia riu ithuĩ ona ni kung'ang'ana turang'ang'ana uria tugwika nigetha turutwo tondu utanging'ang'ana utangigutha ucio murango ndungirutwo ni kurutwo ona gukirikio cokio nine mwaka tondu embassy ndiaragiria andu kuu na ndamenya nginya embassy nginya ya Somalia nioka nginya kuona andu ao tuigua nginya thoni Kenyans na niguo twiyumagia nginya na githungu kuu nginya Ethiopia nginya wote Africans wote embassy ciao ni ciokaga no ya gwitu ndiumire yukite ni ndiumire nyonete embassy ukite gutucerera ni ndiui nginya ona mahurira thimu na ni urikitie nginya kioho matingikwariria na ringi nginya ona ni iritu nginya matorite tondu reke ona hega story ta kuhete airitu aria matorite aria meku njera ni waingi gutukira ithuĩ ona tũraingĩha tondu wa kunyitwo kiundu kigie party riu ni kairitu gakwa gagigiuka tugigikara nako twaikarire nako wiki igiri riu ithuĩ ni ngirutwo tondu ndari wa ngirutwo thini wa kioho-ini giakwa ngirutwo ndiika hari no mwe umite no tutiari kire-ini nake tutiari rumu imwe nake riu ni nani ngiuma ndi wa second kurutwo ni no ndarutwo tondu wa kambuni kambuni niyo yoka yangira niyo giguka ingire indware ikuhurirwo thimu wona kiho giaku kiari kari uria wagutwarite ri no kuhurirwo thimu riu ona korwo ni worite ugucokio kuu yes njiraki imagine no wahitiirie mundu ucio na no wakugira no ndo amuhitiirie ndakininite mieri 5 uguo ni ndamurihite ciake ni cia mieri 3 ni ndamurihite tugikigirwo twari hari no ngi no tutiari kioho-ini kimwe no twari kwa kambuni imwe no tutioyaine tugikigirwo tugithie riu ndio ndatiga mwana wakwa ku tugikigirwo tugitwarwo riu gwa kambuni riu kuu riu nikuo tuonire uria tuonire ciari thiku 8 no ni ta miaka 4 Ukire tu na kono gwe serve ke oho na kariki gagukore ona guku to nginya wiko uria woho gatiohiro ona tha ici kari uku na tikohe jera what do you mean yes ndina mweri umwe kuma ndoka actually mwana waku nginya tha ici ari jera jera na tariu tha ici ona tutiriga kwaria tondu ndatigirire kwanjia kurehe thina wa kurihwo tondu andu ni manyitirwo ingi anga makiremwo riu ningi ni kwanjia kuriha andu riu so ni ndireciria no ko nginya ni credit agite matire matwirwo acha ona kuri ukunina nginya mieri 6 kana mwaka utari watwirwo ukaigua na ukerwo muthenya umwe ume uthii watoro deportation ndunatwirwo na utuire ku embassy gutiri ndirateithia Kenya hakuna acio ti atwire no mari oku
we muire tuli we wagithiete pate koina we athiaga pate gweka atia ni umatigithia ku enjoy riu gutikire ginya na muini tani magathi guthikiriria riu ni magu uri raina agathikiriria riu ni riu to uria tari guku Kenya ri tau ngikora mundu ni arathie yani ni arathie tuge ikoragwo ringi ni ta birthday kana bash riu ndungitwira mundu ucio kana uge mundu ucio ni muru muno no umutwire riu wiki boy ri riu kau niko kaundu karia gatumaga andu mecoka na ni matondu ona mwiritu ucio agicoka wira acokaga ari very fresh na kenete yani na kaigua ta ndari hindi anjiriria gutire mundu thuire gukena na muno muno mugikuyu ni endete handu arakena akiria indo ciake na riu no na weekend boy becomes much easier we arehetwo no kambuni kana okire na ucio okite kwa mundu ndakwira ndamurutire kwa mundu koguo ri akiuma kuria wamurutire ni umire na maratathi ari na kibandi na riu guthukia muno tondu kiari pasini yakwa ndirokire ginya na kieguo ginya giake ndungimunengera na alafu ona macirutani uguo mona ibandi ici ni igire tondu giakwa gia Kenya na giake gia Kenya kia kuu na gia kuu matingikuria na wage kumunengera njera niki utangikinengero ithi ndikanengero ginya muthenya uria ngauma kiratu kiria ndekirite ithi ndikanengero muthenya uria ngauma kiuria ni kimwe hindi yo woimira ri wagire kuga anengerwo nikio citigio no icio na ni ndeto yani mufungu araria wita uraria uge niki kiura uga we atakiri kuja we mirigo yaku thio atakiri kuja wayete ona marakimenya ti kuiya ti ati matiramenya ni maramenya nyendete kuyaria excuse me ina kibandi kia ni ona kindu ndageretie ni ndirikanaga tari uria mutwaranaga uguo ri twakinyitwo ri he mwiritu ari na kabreza agigaikia bagi-ini yakwa hadi bagi yakwa no igwa ginya twinake hau no riu tukirutanirio indo cikiohwo ri urageria kumera gaka rikia haha tondu ni koyo akirega makirega life turie ri gaka gaikia haha gaka ni gaka na niona ga skirt kahana ka blazer na ni mutumia no ndangioe aikie riu kiuria ni giki ni urokire wewe na mwalimu kuma woka that means you're okire we broke itari onaki na waimeta guko athi gucaria ndathi gucaria fine whichever the case at least no wagicaracariria kidogo no gitumira ciana before ukete kunyitwo mwana waku ona ndigwiciria akorwo athukuma undu ati ndanathukuma onaki ndari kindu arakorirwo athukuma haya uria wa mutwarire ri no na kiria arakoretwo athukuma ka duration kau ri ni karia ndirari njera na riu no arateithagia twana twakwa okay uria wa mutwarire we ri arigate ona botigane no ucio aya magutwaria no marekire mamenye iyo ndote njera acio riu matiakirekania nake atuika kibuyo na matangikiaria ringi na ya kuma tigia kimuigwire tha mama mu organizer uria gweka ati uria yakire kambuni ariko kambuni riu kambuni ni ho gukwira kambuni ni yo njuru piu kambuni ni yo njuru piu gukira acio na guti undu mangi guteithia riu ri ukiri Kenya guguthia atia riu he handu itanakwira wona twagirwo ri twagirwo ni kambuni ri ni he muiritu arutwo twacietaga aba riu okoro ta kirumu giki gitagwo aba 5 aba 6 aba k riu ucio he muiritu arutirwo aba fulani na ni muthenya ucio ngirutwo aba yakwa tugikitwarana tukigirwo ni kambuni muthenya umwe no ithu tutioi no riu we ni arikitie kanina mieri ino iri riu tondu ni twekaga ginya migomo tau nigetha riu kambuni ihurirwo ri ni arehete fujo fiu ni ndarehete fujo fiu fujo yari njuru tondu ni ndirikanaga muthenya ucio afio ndimunyire Gai. Kuna ti tafadhali. Anti tafadhali. Fujo ni kawaida. Fujo ni kwa halafu ni ndamahurite piu. Nona ani ndiahuraga mundu muru ginya thigari ni supportaga. Nikio ndiona riri mustirikiri kwa wi nona thigari ni cia this one you can please punanya na street. Mustirikiri kwa bari mwe.
no ni mathigari nginya ni cia ni supportaga na nikiona nginya ona ngirikio nginya gukire thigari cia njikagira shopping thutha wa kuhura mundu ndwe ndinyire nao ni marketer ndakimateithia kuiguithania na andu haria mathie mane majikagira nginya shopping ringi nginya ni kwagire mbeca ndicicereirwo ni guka ukona mani agwikira nginya shopping kana ona ngikira shopping yo igatuma iteithie nginya yangi igateithie nginya yangi so riu ni ndarehete fujo na ni ndirikanaga muthenco gukite munene wa majera ti wa njera so hari na munene wa njera yo na munene wa majera ma Saudi riu mokite kuoya mbica ya riu mokite kuoya ndiwe mokite kuoya mbica magitwira ati twehereherei nigetha mbica yo yonekane irikiria azin mathima riu marehete andu nginya ni excess nginya thini wa amba icio nginya ukona kuri andu nginya matari na itanda riu na ithuru ni tumenyete rukuruirira right citu riu maratwira twehehere nigetha mahote kuoya mbica wega ndathire kimurango-ini kiu ndoire giti gia plastiki amaguda ikagia ni gicungiru ndungihota ndungikira na muhingire uragutha ukiugagiriri riu nigetha nginya kamera kiu kigie na inegene mathiite ngiuka ngihingũrĩrwo nginyitwo guoko riu ni muthigari mutumia akinyita guoko akinjira ati ukoka explain athi kunyita ngarekia ngitengerio cio muthuri ucio ari na kamera na akiura piu orire piu riu andu magireirie kuu orire piu no uria ndekire uguo ndianinire thikũ 2 itarutĩtwo Ndoirie tuheagwo cia Akenya mena kuria ri ni okay fine ni kuri urimo no ni kuri kindu ngirwirira right yaku kuri undu tangiru yani kwi kindu ngitio nayo tuonene mahandu hau ni hagiriire tondu ingigwitia tondu ni gwakinyaga handu makuroro we wi muiru matigukuhe nginya gapana tondu na wi murwaru ri marahe yani ubaguzi wa rangi iko fio serious ni real wena goko thutha fiu na wi mweru ikie goko tuo tumone ni goko keru gahe gukinengerwo na we otindire hahu ndarakuona kabisa hakuoni na kiongo gikurite piu uraigwa nginya tongiguruka anyway riu hau no agikuruta fujo okay we wafujo ni ukuruta Yokoa ndio jihagia muno ndi buri wene kuma hindi ndete gutura Egypt ngite kiria COVID-19 certificate ngatigwo ni ndege na ngatigwo meri ngigia mutwe ngiruta fujo we ndonete gutura Egypt Misiri ngienda itharu no fujo ya mucio ndarutire matiani ni thikũ 2 makiongocia mahurire kambuni muthenya ucio ndaturandimira mutihurire kambuni tondu ni okay twarikia kioho by the way ni matuhete kiria aya riku ni njera raruta fujo guo ni ana muthigari araikua na akora ni ungiohwo ringi atire na thina riu mathina maria ndika ni maingi kama bungo igwo gucoka njera aca riu kwasa riu ni ndirona ni mwari wakwa na ni riu njiki atia ukiruta fujo mwari waku no arakuona ni ona kana wabujo riu ni kumakara maka nyo nyina riu ndagi reverse body na matukagia ki abakuwa mauthe mothe riu kiuria ni giki we wi Kenya mwiritu waku njera what is the way forward ndio wema no embassy ngenda kumateithia no imateithie tondu na embassy ndirakaya ni tondu wa mwana wakwa tondu onacio ngino andu na arafu kwina tuiritu tuingi riu turia twakinyitirwo riu thutha ucio ma Kenya ma na ringi riu ona kabagaka gakwa ikena nyina na kena andu ao no riu tutu tungiginya ukaigua kangi nginya ni gakuirirwo ni nyina niko gathiite guteithia mucii kwao mana embassy mandioyaga nginya thimu ciao tariu ona cito thimu cia embassy matioyaga no mangienda kumateithia ni njui no mamateithie tondu andu acio matire gutwirwo matitwirirwo no kuigwo tuoro uguo gutire gutwirwo no kuigwo ro uguo okay na embassy ngithi kuu tore ari Somalia mathiaga kana Ethiopia kana Sudan mathiaga makaruta andu ao kana Philippines tariana tarwa kamera no wari embassy ya Kenya mere wa mbere mwiritu waku kuu na acio angi embassy ya Kenya ni undu ringi uria ma ni muthie ma murute andu acio taria menja wazati ya damam
mena thina muingi biũ mohirwo kũu na nĩ irĩtu aingĩ nginya gwa gũkomera matirĩ twatigĩrĩire matarĩ nginya nguo nĩ maraga na hĩndĩ ĩyo twatigĩrĩire nginya mbeca iria cirĩhagwo cia o mweri cianjia kũrema arabu matirĩ kĩoho matituĩrĩirwo no party tu na matiratuĩrwo no kũigwo maigĩtwo niĩ ngĩũria tu embassy ma ya Kenya ĩthiĩ ĩteithie airĩtu acio onokorwo matirĩ nginya Njawazati onokorwo nĩ njera iria ingĩ mũthungũke tu na mwĩtĩkĩre kuoyaga thimũ ciao tondũ mwaga kuoya thimũ ciao airĩtu acio nĩ mararĩa thĩna na angĩ nginya ta rĩu harĩ wainũkire arĩ hakuhĩ kwĩyũraga aikarĩte nginya mwaka after atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩeri 3 agacoka kaigwo nginya mwaka ucio ari hakuĩ nginya kwĩyũraga nĩ ũndũ wa kũhũrĩra nginya embassy matioyaga thimũ twa mũthaithama teithiai airĩtu acio tondũ gũtirĩ ũcio ũndũ no tugire nĩ mũtino tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩhoera ũguo. Okay. Haya tũkũrĩkĩria hau twĩna mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Waithaka bakũrĩa Ndarangwa hihi ĩkũ hena mũndũ ũngĩenda gũgũteithĩrĩria na gũkũ-guide ũrĩa ũngĩka kana mũndũ ũngĩenda gũkũclarify information yo nĩgetha hihi agũteithie kũhota kũmenya ũrĩa mũirĩtu waku na acio angĩ mekuma kũrĩa njera Saudi wĩna namba specific hihi ũngĩmahe mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra? Ndĩna namba yakwa ingĩmahe. Hena namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 112 742. Icokera rĩngĩ. 0724 112 742. Okay. Mũirĩtu waku gũka kũrĩa akwĩrire ũkire nĩkĩ? No kairĩtu kanini nĩ ndĩrona tarĩ kuona ta konaga ta ndĩratũma mbeca nyingĩ. Akariganĩrwo no ko niĩ ndatũmaga ngatũma ciothe tondũ nĩ ciao ndagithiĩte nĩ ũndũ wao niĩ ndiratũma ciakwa ndatũmaga ciothe no ndonaga ta yani agĩũka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio akiona kũrĩ ta kwĩna mbeca kwĩna mĩonere igũrũ tondũ ndiakĩmũremetwo nĩ akoretwo rĩkia cukuru aca kosa akorirwo arĩa mbeca cia kĩgeranio. Too bad. Mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV we ũranjĩndorera na rĩngĩ wĩna link yo ũrĩa tũngĩkinyĩra wabici cia ũbarothi wa Kenya kũrĩa Saudi ona kana ũbarothi wa Saudi gũkũ Kenya na no ũhote gũteithĩrĩria ũrĩa mũirĩtu wake hamwe na acio angĩ makĩrĩ njera na most necessary mũirĩtu wake tondũ of course no gĩtũmĩte akorwo haha ũrĩa angĩhota kuma njera na hihi oneka mweke ona gũcoka Kenya ngwĩciria no wega atũteithĩrĩrie no anyite namba ĩyo twaheo kana yakwa 0798 008 gora inbox nĩtũkwaranĩria na no wega njĩrĩire tu arĩa marenda kuma Kenya mathiĩ kũrĩa no wega mũgathikĩrĩria ng'ano ta ici na rĩmwe mũgatuĩka cautioned tondũ kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno deportation ĩwĩre andũ majera maihũire andũ nĩ kũrika ndĩ arĩ kũrĩa Malaysia na tũraria na ũrĩa ũrarĩ ambassador wa kũrĩa Kuala Lumpur mũthuriti Ndegwa Mũhoro nĩ kũrika nĩ areria irĩtu itũ before mũtuĩte itua rĩa gũthiĩ no wega gwĩka due diligence kidogo na tũmũrũ tũngĩ mũkarora mũndũ akona ihenya tu rĩa gũthiĩ tondũ ona wakũra Kenya wakinya kũrĩa nĩguo rero wathi gwĩka atĩa no kĩrĩa wacairithio gũkũ nĩ tofauti koguo ona wona agent abo verify wega na thirikari kana agent ũcio nĩ legit ndũgekore hatĩka-inĩ ya gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ũtacainĩte ũcoke wĩkore mathĩna-inĩ ta macio na koguo ikorwo wĩ hau na no ũhote gũteithia in that case please do na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega so ngũrĩkĩria hau mwana wa ithe witũ na yero kuonekanĩra wĩyomie na ma subscribe YouTube yakwa wĩtaga atĩa YouTube yakwa ndĩtaga Esther Sami/Mukondi Esther Sami/Mukondi rwĩmbo rũkĩrigithia kĩbungo kĩmwe kĩa gospel ũtegwe gospel okay gospel ĩrĩa ndainĩte ya mbere ngũndakũria we nĩ ũgeretie kana we ũkona atĩ wendo ũrĩa wa ma heanĩtwo nĩ Ngai no gĩe magerio maingĩ matigithanagio no gĩkuũ tũgarũrũke tũcokerere Ngai tũtige gũthaya wendo ũrĩa Ngai witũ arathimĩte.
Matukanirie wendo na biashara cia thĩ tondũ nĩ ũrenda mbeca ũgacaria ũrĩa ũrĩ mbeca nacio mbeca ciathira wendo wanyu ũgathirĩrwo hau. Wow, ucio nĩ mũini ti Esther Waithera kana Esther Sami stroke Mukodi no thie kore YouTube nĩ ũgũciona rũrũ ngĩ rwa secure muona mũirĩtu uma njera tugacoka haha nĩ akarũringithia rũrũ rwa secure mũirĩtu mwaigua mũirĩtu nĩ uma njera tugacoka haha nĩ akarigithia kĩbungo kĩgima rwa secure no ti ũmũthĩ. So thank you mũno makĩria Esther, God bless you so much. Ngohopu Ngai nĩ gũkũiguĩra na nĩ gũkuonekanĩra na mũirĩtu waku nĩ egũcoka keto hopu harĩa arĩ na thayũ tondũ njera ĩyo rĩ kũringana na tũraigua ti njega ugati njuru ti njuru mũno kĩmĩrĩire no gũtige mũndũ ũngĩkenda gũikara njera bũrũri wene tondũ athiĩte gwetha ũboco gũkorwo no imecoke Kenya the better nĩ kaba ũkĩorarĩre wĩ Kenya ũkĩra gũthiĩ ũikarage njera bũrũri wene. Kwendaga kuga wĩgiĩ kambuni ĩyo ũguo yatũgĩrire rĩ nĩ macokire magĩtũtunya niĩ ndatunyirwo nginya thimũ ndĩrakinyire ũguo itarĩ nginya thimũ kambuni ĩno ya gũtwarĩte no menye magĩtwo rĩ metirwo moke manjoe tondũ nĩ ndarĩkia kĩoho gĩakwa so rĩu nĩ tũrĩ njohetwo kĩoho kĩao tondũ kĩoho kĩao no nginya ũkĩohwo no nginya wohwo kĩo ũrĩa wagũtwarĩte mĩeri 3 koguo kĩoho kĩao nĩ njohetwo nĩ ndũmĩkĩire kĩoho kĩao ngacoka ngatũmĩkĩra kĩoho gĩa thirikari so rĩu niĩ nĩ ndarĩkanĩtie na kĩoho kĩao rĩu mangĩra nĩ kũrio mũrio kana nĩ marabatara manjokie wĩra makĩhenania nĩ matũbatarĩte matũcokie wĩra matũgĩra mathire gũtũherithia thikũ icio 8 nginya matũimage nginya gĩa kũrĩa twateithirio nĩ human rights tũrĩ andũ erĩ no Ngai wateithirie he mũirĩtu wa gatatũ waingĩrire akĩingĩra na gathimũ karĩa kanini rumu ĩyo twahingĩrĩtwo tukihura nako tukiheo namba ya human rights mana nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmĩkua nĩ ingĩahe airĩtu arĩa marĩ thĩinĩ wa kambuni ĩyo mahingĩrĩirio tũrumu tũu makahũrĩra human rights tondũ nĩyo yandutire no ithuĩ matũtunyire nginya thimũ na mũirĩtu ũrĩa wokĩte nginya na nguo atunyirwo nguo nginya ticio ciothe nĩ atunyirwo gũtirĩ kĩndũ na arĩa maragũtunya nĩ Akenya marĩ 3 na Mũganda ũmwe na nĩo nginya kũhũra andũ nginya gũkũhũra Riwe magutunyete ki? Ni madunyire nginya thimu. Ni ndirĩ kĩndũ ndĩrokire nakĩo. Thimũ yaku menayo? Ndirĩ kĩndũ ona korwo ndarĩ na gakuo mangĩahotire kũnduta korwo ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ nĩ mangĩandutire. Ũrĩa wokĩte na bagi warutĩtwo deportation kũrĩ warutirwo deportation akĩrehwo. Makamuruta nginya deportation makamũrehe makamutunya kila kĩndũ nginya bagi ciake magĩcioya ciothe na nĩ Akenya airĩtu 3 Akenya 3 na Mũganda ũmwe na magakũhũra rĩu makoo gũkũ Kenya na kambuni ĩtagwo Masada ona no ko mwene Masada ndoi maybe the Masada manager maybe he don't know but there is those girls 3 Kenyans and 1 Uganda they are too bad to your girls. Yeah, they took all our phones and everything that we had for that day. Wena namba yao? Yeah, niko na namba ya msichana mmoja. Asha ya mwene kambuni hiyo? Si niko na card. Haya. Rĩu kambuni hiyo ri ndĩtũkũmĩanĩrĩra haha wona yarega ku respond. Niĩ nĩ ngũmwetha nĩ ngũmũhũrĩra na ndigũkũhitha nĩ tũkamĩanĩrĩra haha mwana ya gũcokia indo cia arafu ũndũ ũrĩa mũru mũno mekire mwana matũtunya thimũ manjirie matũtunyire magĩtwetia password makĩanjia gũ contact na family citũ metagie mbeca atĩ nĩ mũramenya ndĩ kũndũ niĩ nĩ gũkua ndĩrakua na kambuni okay fine ndakorwo ndera sister ciakwa ndamera ndarekio na ndathi gwa kambuni rĩu so already nĩ ndaria nao nĩ maiguanenie na nĩ ndĩ na thimũ rĩu moire thimũ makĩanjia gũchataga nacio Oyo wari umwe mũirĩtu rĩ ciake nĩ ciakoretwo ciatũmwo ngiri 30 koguo atunyirwo ngiri 30 na agĩtunywo nginya thimũ machataga na andũ aitũ mametagie mbeca the chance tukionaga thimũ rĩu tukĩra andũ aitũ mũtigatume mbeca nginya hĩndĩ ĩrĩa ndiuga okay yeah good kambuni nĩ tũkũmĩanĩrĩra haha wona maga gũcokia indo cia mũtumia ũyũ koguo niĩ ngũmwĩhoya ta kambuni nĩ ngũmũcaria na thimũ mwĩtĩkĩre kũnjarĩria mũcokie indo cia andũ aitũ Ngai kunyarira andũ aitũ na no andũ aitũ a nyumba niki andũ aitũ mũranyarirwo andũ aitũ nini
mukirore hau na mwagaga gucicokia no tukera andu ni iriku nigetha andu makimweherere na makimurire na gugikinya hati we kohehega cokia indo ciene ciana citu mundu athiete gwetha uboco ndathiete nigetha maundu macio mamukore koguo rorai handu hau so tukurikiria tabarira ya muthenya wa umuthi hau na thank you so much ni undu wa we watwirorera we watuthikiriria make sure no subscribe ngetha maundu ta maya magaga gukuhetuka kahota kumarumirira kuma guku gwitu na niguo kuheta ciĩgie kuria Konza Thayo Gardens na ndakwira broti ni 1.3 million na cash installment 1.4 million oigire deposit ya ngiri magana meri icio ingĩ ũrĩhe na mwaka umwe na ndakwira kwina 10% discount ihinda rĩrĩ ya customer service week extended 10% discount kugweka ũragũra na installment 1.4 million wehererio ngiri 140 kana urehererio ngiri 140 wagura cash ukehererio ngiri 130 koguo nigetha urute deposit ya ngiri ici magana meri urabatara tu kwamba kuongerera ngiri 100 peke yake na iria 140 warutirwo kana 130 ugakorwo we urikitie kuruta deposit gwiko wina ngiri 100 aboshi deposit nigetha ukorwo we umwe wa aria makihotete kuruta deposit ya kuingira kundu guku buroti ici ni guthira irathira Thayo Gardens ndeyari nene muno makiria na koguo ni guthiririkira irathirirekira oya mweke ucio wigwatirega buroti haha 0798008008 uka inbox yakwa nguikirie mafu na njoke nguthathaurire uhoro wigie Konza City we ungikorwo toy turio haha nja wa Konza City kilomita 1 kuma Mombasa Road neho project ino eri indo ciothe njaga cia Konza City wi umwe wa andu aria magakorwo magiciamukira tondu urio haha muromo-ino wa Konza City sasa inbox 0798008008 we nawe urenda safe box tukurehere nginya muromo-ino wa gwaku thiini wa thikũ ici 10 cia free delivery safe box ici tire na goro hena ya kilo 70 ya kilo 60 na ya kilo 80 na bei ni tofauti ungehora na beno ni ugutaririo safe ino ndingiragia mai na ndingihia ni mwaki ina digital lock niyo password na shafi igiri torire 0798008008 0798008008 ndikiririe na we ukwenda tukave igongona riaku imwe kwa imwe we ongera tumemereki igongona riaku riara-ini kana tuhure mbica kana tuwe video tuhure kwetukira 0718 4433 0718 ugena mahinda mega subscribe thiini wa Baruthi wa Thayo TV no thina mbere na gutwirorera asante sana thank you